Kamiti ya mbunge-ini kigina umuthi ni yambiriirie mutaratara wa kuoya mawoni ma muingi iguru rigie mutaratara mwendekithia wa kigina wa mwaka wa 2020 na 2023. Mendekithia maya maria moimanite na mbajeti ya mwaka wa 2022 na 2023 iria iriga guthomwo ni minista wa kigina Ukur Yattani makoneka kurutwo mahitia ni honge imwe, thina munene ukioneka gukorwo ari kuongererwo kwa magoti hari honge itiganite. Ngwatanĩro ya athondeki ya indo ya KM ni imwe ya aria mekinyitie mbere ya kamiti ino mateta ma magoti magikinyio ni ngwatanĩro ino, riu ikiuga magoti meru maria mendekithitio maya gutiga ruhonge rwa iganda hatikaini. It's like they want on everything, on packaging, on every, it's like anything we see we put excise, we put excise, we put excise. It's too much. Yeah, there should be some, and we've been calling for a tax policy to say what is there. Ningĩ ngwatanĩro ĩno nĩ orotete rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA kumana na kũmahatĩrĩria na magoti makĩrũku ũndũ ũmwe na kwaga kũrũmanĩrĩra na ndũgamano cia magoti ũrĩa kwagĩrĩire. We had asked the government actually during COVID is to take a principle of do no harm. Let's not change things. Let's keep things as they are. There was some tax revenues coming in. In fact, even the prior year, KRA said their tax revenue is increasing. So we're saying you can't keep increasing when everybody else is really crying and saying life is hard. Ona ruo rũhonge rwa mabengi nĩ rũikĩtie mateta maruo rĩu rũkĩonania kwaga kũiganĩra na mendekithia o mothe makuongerera kigina kĩrĩa bengi irengagwo, rĩu makiuga ũndũ ũyũ ũkũmerekeria irima-inĩ rĩa hathara. Let's assume something was coming in at 100 shillings. It is now coming in at 150 shillings. If the tax on it was 20 shillings, whereas the government was getting 20 shillings before, now they're able to get 30 shillings. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamiti ĩno Gladys Wanga, kamiti ĩno nĩ gũtigĩrĩra nĩ yathikĩrĩria mateta na mawoni ma Kenya ũndũ ũmwe na honge itiganĩte nĩguo kũmenya mwerekera ũrĩa makuoya ta arũgamĩrĩri a mũingĩ. We listen to stakeholders, we take into consideration what the stakeholders say, and many times these views inform the amendments that we make to the finance bill. Ona kũrĩ ũguo Wanga nĩ augĩte harĩ bata gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya na kũgeria gũcaria njĩra ingĩ cia kũmatha kĩgĩna gĩa thirikari nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra cia thirikari itinarũgama. The committee has to strike a balance between ability for the country to run and raise revenue, but at the same time putting in place measures that ensure we don't hurt the common mwananchi. Cikaro cia guthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mutaratara ũyũ igũkorwo igĩthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa kana. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.